Anta mwenda zake mundu gwitwo Makibi James. Yes, riwa nituotete. Ona nituguotaga. Gotire na mweneni. Wale ukore githwa. Tuguotaga. Gotwari. Yes. Tira mweneni. Agotwa. Thino wa buku ya Ngai ri ino itagwo Biblia ri kirikaniro ni hari mutumia witagwo Sara gikawa na muigwa dana muigwa so itagwo Sara murume ti Ibrahimu ndo kuona murume no Ibrahimu ni Ibrahimu na maundu maria murume na mutukana mutumia ucio na murume magereire mahinda maria mari kuo ri mari o maundu tungita maritu tondu ni hakinyire handu makiona tamataka yake kana mwana na ni ukimenya uria Sara agicokiria agigika endo ndo agugithinga marima hedu kata yari hau Sara agikira kioneno no kuri eriaga yes ndari udungi ina hihi akoro ahota gukorwo we no tari no hoti ucio ndari udungi agiciria nigetha arore kana Ibrahim nwe wina problem kana ni Sara wina problem ri agiciria wega ri ndoyerega ni kwamba gugitest na tondu Ibrahim titathuri koru ni athuri ari uri Sara ithangi ari mute kana ciana ikareho aida yes no tondu gutiagirira ndagitari aguthima amenya no mukiri ari wari na thina ri Sara uguo mucetho ri akihuthira ugi wake akira Ibrahim atiriri tondu Ngai ana ngiri anguciarire ri ndungata ino yakwa ri igwitwo Hagari ri metungate ndetigua yes na makigia kana riu ndenda gukuonia umundu na ndungate ikio handa yo handa ri rire yohire ndari ndungate yaturite yathikiire Sara muno ri ikiambiriria kumwitira wanyita Biblia yuga wega muno ikiambiriria gwika atia kumwitira tondu ambata madaraka na yathie piu icio ngathi yaruga na ikuruga ni kaundu yaturite irireirie muno gwiciria na yoragia gagakinyanira ri wanyita riu haria gakinyanire ri igikire kiona riu hatiri undungi riu guku no wagwo gwitwo mwene muci nie na githe tindie wanyita ikiambiriria kwira Sara amirugire no akire ni muciaine no akoyo akomana ena ihu na akembia kumwira na ihu rira mumena Sara na ihu rira kwa ritira kwenda la lo wa mwira mundu uria aitha yes ni Sara waithire na ndeto yo no mire no horo ucio ure hari horo wagagiriraga ri ni hahe gwikorwo atiriri ni yo handa koguo Sara ni amenya atiriri she's the one no koragwo ari problem ni koragwo na thina wanyita yes na ihu riri ni riambiriria riu gwitia mahiga ngara na no amenya Sara no uragira ki indo icio tiri wa muthwa ithe no Sara ureka atia urathi gwetha ne kiambia gwitia na ndiciragia haria akinyite handu hariri hagwikoragwo ati ni kwira Sara agakome haria yakomaga yakome kuria Sara akomaga yakome na Ibrahimu ndiciragia ni akinyite hau rutite riko igathi uriri yes riri amenyire ndeka atia ni ohanda nginya handu hagikinya Sara agithie kwi murume akimwira uru uria ungorete we niwe undeheire yes wanyita akimwira no ndungata riu ri ndirajathikira na ni nyumite gitio Ibrahim nake ri ta muthuri mugi ri akimwira ndungata no ri ni yaku ikoria ukwendana nayo au ni azirire ta muthuri Biblia yuga atiriri Sara nake agikihinyiriria Hagari nginya Hagari akiura etaire uguo endaga igwe kana murume ni akumudifendi mambe kale bara
Akamo mulomeka yakamwikora kĩhũthĩra ũgĩ. No ndungata ona nĩ yaku no nĩ ũranengerete ndĩmĩtungate. Ĩkorwo kwenda nayo. Ĩkorwo kwenda nayo. Biblia yugaga atĩrĩrĩ atĩ Sara akĩmenya rira. Rwanyita. Yes. Agĩka atĩa? Akĩmenya rira nginya ĩkĩũra. Tondũ rĩu rĩ Sara nĩ arĩkia kũmenya character ya ngombo ĩrĩkũ ĩno yake. Nĩ amenya character yayo. Amenya nĩ ya gwĩtũgĩria. We na no hanini ndĩrakũnengerire mũthuri wakwa rĩ. Rĩu ũranjĩra ngakome harĩa ũrakomaga. Ndakwĩra hũre nguo ũkauga atĩ ndũngĩhũra nguo atĩ ihu rĩtirenda kũhũra nguo. Rĩtirenda kũruta wĩra. One. Na kũnjĩra ndũkũrĩa irio iria tũrugire ũkũrĩa ingĩ. Yes. Ngũrugĩre. Bana. Wanyita. Yes. Amenya ririre nginya ĩkĩũra. Na nĩgetha ũmenye maũndũ me hinya rĩ. Ora rĩrĩa yorire ndungata ĩyo rĩ. Yathire ĩgĩtũngana na mũraika. Wanyita. Ĩcemania na mũraika. Mũraika akĩmĩũria wathiĩ nakũ? Na ndĩ ahithire. Kania nĩ kũra ndora. Kũrĩa mwaki ũrĩa wĩ kũu ndũrahoreka. Niĩ ndona reke njĩke atĩa? Reke njumagare. Sara ndĩkũnjũra. Yes. Nĩ ti ũhoro ĩraheana. Sara ndĩgwĩka atĩa? Nĩekũnjũraga. Niĩ ndona niĩ reke ndĩthiĩre. Kũu ndarona ta ndĩna ihu. Aranduithia mahuti ma bunda. Na no niĩ ndĩrĩũka njakie mwaki. Njoke hagĩre maĩ ma kĩrĩa mao methambe. Na ihu rĩrĩ nĩ rĩa mũrũme. Mawĩra mothe maritũ. Na inegene rĩtarathira. Niĩ na igokorwo mũrũme rĩrĩa njendete nĩakanjetha. Niĩ reke njĩke atĩa? Reke ngũre. Ũreciria nĩkĩ yekĩtwo we? Ĩgatuĩka nĩ kũra ĩna ihu. Kũimwo nginya irio. Ũkĩigua mũndũ akiuga atĩ mũndũ ũcio nĩanyarirĩte nginya ndũgakĩũre rĩ. Biblia yugaga nake Sara akĩmenya rira nginya ĩkĩũra. Yes. Weciria mũndũ atuĩkĩte nĩkĩonete. No kaingĩ na kaingĩ atumia matiendaine. Aca. They are their own enemies. Rĩu ĩno yaheo gathurũ pasi kani. Andũ ehote kũhorera. Andũ ehorere ĩcoke thĩ. Ĩrĩa ĩno na ĩnyue. Ambate etũgĩri. Etũgĩririe. Nayo harĩa watho waumire. Yonire ũrĩa ĩtarĩ eka atĩa? Ĩtarĩ yona. Na nĩ ahũndũrirwo nĩ mũraika. Nĩwe ũkũmĩhũndũra. Na ĩkĩmĩra mwana ũcio kuĩte nĩ ngamũrathima nĩ agatuĩka rũrĩrĩ rũnene. Na iũndũ nyingĩ we iria yerĩirwo. Ĩkĩwahũndũka. Wanyita. Haya nĩ kũhurũkanga. Kũhurũkanga tu. Yahurũkanga rĩ. Mwana na githe ndiagĩciarire. Na mwana agĩtwo Ishumaeli. Sara no agĩe na mwana. Aca. Sara na githe ndegũgĩeterera araika arĩa mokĩte nĩgetha mamwĩre mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ nĩ ũgakorwo ũkĩongithia. Nĩ ndũkũririkana hau. Sara rĩ akirĩte hĩndĩ ĩmwe rĩ ũrĩa mũtumia aikaraga nja rĩ akĩona kĩhĩ gĩkĩ gĩake kĩa mũndũ ũgwĩtwo Hagari. Ishumaeli rĩu. Gĩgĩthaka na Isaka. Agĩthiĩ he mũrũme akĩmwĩra ũingate andũ aya. Aya ingata. Rĩu Ishumaeli na nyina. Ishumaeli na ndungata ĩno yake. Aririkana. Sara aririkanire. Andũ ene Ngai nĩamathimire na mwana Ithaka. Ena Ithaka. No rĩu rĩ tondũ ndungata ĩno nĩyacokera ciana nĩgũkũranĩra irakũranĩra ciĩ. Kwa Ibrahimu rĩ. Rĩu Sara ona nyũmba aikarĩte ona Ishumaeli magĩthaka na Ithaka. Akiuga niĩ ndĩthakaga na mwana wakwa. Niĩ reke ndĩthakage na mwana wakwa. Matiendaine. Atumia. Oiru. Na nĩakuga augire wega mũno akĩra mũrũme akĩmwĩra ũyũ ndagakũgaya. Ndageka atĩa? Ndagakũgaya. Ũyũ ndagakũgaya ũyũ. Wafukuze. Yes. Na Ibrahimu akĩhinyĩrĩrĩka mũno. Akĩhinyĩrĩrĩka mũno. Ngai aikũrũka. Agĩcaidi na Sara. Kĩrĩa Ibrahimu ũguo araiga nĩ wega maingate. Ũguo araiga rĩ.
ekano yes nari handu akite atia ahitetie nari handu ahitetie we maiga maigate riu niki uiguaga ati mwana akirira mami mai kaigua marakirira rau no maigateirwo mewero-ini riu Ibrahim agikimeta yes kamera nona gacira kari uguo kari mutikegonye na mutikeugure mutikeugure kau mutike Sara iga muthii nietinie rĩu kũthiĩ atĩa kayona nĩ ikaitanĩra mwana waku ta ũrĩa arĩ na mwana waku ũretakĩra we wekĩra kaĩ kũrĩ mwana na rĩana ngwĩcia Sara nyũmba igaga atĩrĩrĩ angĩkorwo aihure mwana ũrĩa ũrĩa atũmire njĩtĩĩre ũguo yakĩgĩa rĩngĩ mũnengere mbũthũ ya maĩ ahũre werũ nĩ athiĩ atumia matiendaine na nĩ kĩambĩrĩria kĩa kĩrĩkanĩro o hau ũguo ndũthiĩte mũno kĩambĩrĩria-inĩ nĩ ibuku rĩa kĩambĩrĩria I think kuma itha verse kĩrĩ chapter 11 nĩ ũgũkora ndeto icio hau around there yes nĩ ũgũcikorwo ũkore confrontation ĩyo na harĩa maigire mũthuri ũcio tondũ nĩ ngiraga ngeuria atĩrĩrĩ mũthuri ũcio nake rĩ akirekereria nate mwana nĩ amũte no nĩwaigua Ngai nĩ aharũrũka we mwene nĩwe woka wahũra mũkonde ekĩra mũkonde ũguo arauga rĩ nĩ wega reke athiĩ reke athiĩ na thĩinĩ wa maũndũ marĩa mũraikaririe ũhoro wa kĩhĩ kĩu gĩtarĩ gĩciare rĩ aigire gĩgũtũra kĩũgitaga arĩa angĩ na kĩo gĩkogitwo na gĩgũtũra kĩũrũraga ta kĩrĩa ndiũĩ kana nĩ ta bunda ya werũ kana nĩ ndũ gĩgũtũra kĩũrũraga na Ngai nĩ agagĩtua rũrĩrĩ rũnene na nĩ gĩatuĩkire by the way tondũ nakĩo kĩarĩ na nĩ kĩagĩire ariũ 12 yes Ishmael had 12 sons na nĩ okire gũthika ithe nĩ akinyĩirwo nĩ agucĩirio haya Ibrahimu akua akĩrwo zaĩ nĩ ĩramathunire no Sara nĩ wakuĩte mbere na matiathire mathiko